Ndonete murugi na guku social media ndikita kaundu karangenirio muno na ndagiciyi no muthuri hingo ikorwo ikaikitie meka kidogo na ndagiciyi no anga mundu ngikorwo ena ihi gwake tondu nikuroraga miandikire ukona mundu uyu ri ti mwanake tondu anake matimakaga na anake marutaga fomu tene no ni wikoraga tari we no ugerie kuruta kindu gitagwo sigino no gakora sigino no raruta ri abere ndurenda yonwo kuri kindu kia mbere na secondary ni ati kuri maundu mangikihana ta maria ma muiritu uria etagwo muiritu wake uria wainirwo ni mundu gwitwo JB uria weragwo wakabete oda ciria nyumeri ngero ta botige ngero abauke rero guthia gogu ne kuri masensaga gusensia kona marasi yaka marasi uyu urenda guthie ku aca he ndina mucemanio he mundu turacemania nake no eka ndugwendete twambe twarie no reke nduge nigetha twarie ndureke thie njuke ndukambe guthie ndukambe guthie wata guthie ningi ucoka wi muri utire mone kwaria ni kaundu serious koguo abo kana twaririe thimu-ini ingi muhurire thimu ucio mwire ona mwire oke safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Mam Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka ni Eve ya Valentino yes for those who have love in their hearts they should be doing wonders it's only that sometimes you end up being disappointed ni tondu ringi na ringi ni ukiraga ndimenyaga thina kuria wokire tondu ni ukoragwo na problem na especially hao watu yuba unapata mtu ako na familia ako na mke nyumbani lakini huku ije tu ni kama angependa kuwa na marafiki wengine ambao si wa jinsia moja si wa jinsia moja unapata ile jinsia ile jinsia ambaye anahitaji na anataka wakiwa marafiki sio jinsia yake kwani kuna rafiki mmeambao usikwele wa jinsia tofauti na yako sasa anataka jinsia ile nyingine yeye na wao si wa jinsia moja si unaona kuna hao waichoka sometimes you get disappointed these gender will sometimes disappoint you donete murugi na guku social media ndikita kaundu karangenirio muno na ndagiciyi no muthuri hingo ikorwo ikaikitie meka kidogo na ndagiciyi no anga mundu ngikorwo ena ihi gwake tondu nikuroraga miandikire ukona mundu uyu ri ti mwanake tondu anake matimakaga na anake marutaga fomu tene no ni wikoraga tari we no ugerie kuruta kindu gitagwo sigino no gakora sigino no raruta ri abere ndurenda yonwo kuri kindu kia mbere na secondary ni ati kuri maundu mangikihana ta maria ma muiritu uria etagwo muiritu wake uria wainirwo ni mundu gwitwo JB uria weragwo wakabete oda ciria nyumeri ngero ta botige ngero abauke rero guthia gogu ne kuri masensaga gusensia kona marasi yaka marasi uyu urenda guthie ku aca he ndina mucemanio he mundu turacemania nake no eka ndugwendete twambe twarie no reke nduge nigetha twarie ndureke thie njuke ndukambe guthie ndukambe guthie wata guthie ningi ucoka wi muri utire mone kwaria ni kaundu serious koguo abo kana twaririe thimu-ini ingi muhurire thimu ucio mwire ona mwire oke mwire oke ariwe tondu ni arasense yes mahali unaenda sio mahali pazuri rĩngĩ ũgakĩandĩka message ũgakĩra mũndũ ũcio no ũgũka kana ũgatigana nake kana ũgagĩciria eventually harĩ ũrĩ ũkĩohokera rĩ nĩ ũrĩgĩthiĩ ona mĩhang'o ĩngĩ ona maũndũ mangĩ mangĩgĩtũma togĩkorwo atĩ nĩ mũtumia ũgagĩkorwo ona tokĩre ona anake onao nĩ mekoraga hau ũgakora mũndũ ũcio nduma ndũkũmũbangĩire mũno no nĩ hakinya handũ nĩ ũreciria mwĩke atĩa
mucemanie na uno akimenya kaingi na kaingi awa men makirutaga atumia acio mici magakimera kamova mugicemanie kundu gutari na a lot of suspicion kundu muri ingiri mutari utangi kuyo muno muri ingiri nobody cares tondu ona 90% ri they don't want anybody to care ranyita riko gwo mwagikora handu ha muthemba uriku handu ha muthemba ucio rugakira thimu yaku wakihurira mundu wakimuria sasa niko poa uko aje niko fiti uko wapi akora ringi mucie aingi acio mako nyumba ndimenyaga mako mahana wa Joy wake gogoine ena thimu ine twarageria gwa gatonye na ciothe ithatu akoragwo umuria ni mukuonana kana ni ukumwita riu koguo aikarite ehariirie hau aikara oguo etereire thimu ako pale sasa anakungoja bebe wanyita riu omucio arandikite akauga atiriri ni erire ucio wake ni megwika atia ni megucemania na riria muhurire ikimwira atiri niko mahali fulani wekuja riu weigire atiriri ria muico ni okire agikirehwo kwa Josi ati okire na tukutuku ugikana mundu roka na tukutuku no angairia ni upgrade kidogo no angairia aka west oya twatware ujei oya weta unibwe ni jamurone ugo mundu akware wona tukutuku tani tukutuku no bega tukutuku ke goro na magatire heo kegare na nene wikaraga thiini ndurinja ucio kira tukutuku ko turi kinya nyoro yaku kenyoro ko ka upgraded mundu roka na tukutuku ni ageretie wa mbere ndanahurwo ni heho na secondary ga tukutuku ke goro kidogo kau ne koire ayuka ngidrop one ki ni tukutuku haria muzee uyu akiri haria akiri okari na ndwe ukwirehete nginya metha-ini no anyita akirehe nginya metha-ini agioka akimuhagi na agikara thi na agikira nona wale mundu akiraga ati agikira ndararia ndakwaria acha ndekwaria agikira akihorera uyu akimuria utakunywa nini nake akimwira kawaida anyuaga iciokaga igiri iciko itherete tari ri tari mai mairia-ini guthera anyita agigitirio igiri etirio igiri o igiri tu gwetirio igiri ri akimuria atiriri ati kwa nini unaambia watu mimi ni sister yako nani nimeambia wewe ni sister si umesema tu saa hii mimi ni sister yako ni hapo kile introduction ona hatire handu agikirire yari mundu erete mundu uti undu aretie mario eri hau na mwendia riu akimuria ati akimuria niki giatuma uge ati ndi your sister akimuria no ndera ni no one that you are my sister akimwambia hapana umesema mimi ni your sister na nimekasirika sana nimekasirika sana oa ikira kiuria ati kai mundu oka na issues ka ni mundu anatafutilia issues ka niki akimuria kai akimwira ni no andakaria muno ni kuga ambia sister akimwira ni takiugite itakiri mundu njirite sijambia mtu kimwira aya lakini it's very wrong to say that I'm your sister and you know that I'm your girlfriend anyita usekimwira ni ukuria mimi staki akimurora ngona mundu no nginya akorwo ekigwa mundu ni muriu anyita kana he kindu ahuthirite fani tondu riu araria maundu matariho ure oria iundu ithiaga ri mwiritu ati akihurirwo thimu ndiwe kana ni kumigua ati atamiguire kana ni nako uria wamuhuragira nake ni weciragia ati no makorwo nau noyu akimuhurira akimuria ngania ni umuonete akimwira itwe nake akimuria sawa akimwira sawa kariki akimwira aimire haria tumai na ndari mundu erire kaimuma ha ithuĩ twatuma haha rwe sambu ati umire murakaru niki arakaririo eka atia auma akiuria cia kimuria atiriri akimuria kwani where are you
akamwona was at home akamwona you look drunk akamwona unaona venye mnaekeleaga watu vitu ati agĩũkĩra agĩthiĩ na nĩ aroega kũrĩa mauma agĩũkĩra agĩthiĩ atuĩra tuĩria rĩ mũthuri atuĩra tuĩria tondũ nĩagĩtuĩra tuĩririe rĩ nĩ wakĩmenyire mũhiki ũyũ naima na mũndũ maima nake nĩwe ugire atĩ we wĩrire mũndũ ũngĩ atĩ hakiri cio maima na mũndũ ũngĩ mbere ĩyo kĩũndũ kĩu gĩtirĩ kĩramuma oga nginya handũ raririkana ti ũrĩa mena aca nĩ arakarire mũno arakarire piũ kĩga kũmumba no mena signas tautia kivupi nĩ kũũru mũno nĩ kũũru especially for if you are married. Yes. I would advise you avoid that route. Ũrambũri ũrĩithagia mathaa macio umagaraga kaba ũngĩkorwo na tũbũri wĩkage ũrĩithagia mũico nĩ ũkona kĩndũ ũkendia tondũ andũ a kũndiru na maũndũ maya megũkũrehera heartbreak tondũ wonaga nginya mũndũ onaye mũtumia ũngĩ itaiguĩte akiugĩrwo gũkũ na nĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno ĩigua ngarĩ mũtarani akiuga tũronaga mũndũrũme mũrakaru ena mamudi moru na ndũ nĩ akinya mũciĩ no that atakienda kuongea ũgĩciria rĩu na hasira ũgĩciria nĩ maũndũ ma kĩwĩra-inĩ agakĩanga ciathire ciaikũrũkire ũgĩciria nĩ biacara iũndũ nditũ ũreciria nĩcio no ũngĩcoka ũguo rĩrĩ ũmenye kĩrĩa kĩreka atĩrĩ kĩrĩa kĩmũrakarĩtie kĩrĩa kĩmwagithĩtie thayũ nĩwe ũngĩkũbangithia nguo ũgĩthiĩ ũngĩmwonda nĩ stress ciana kwena cio ũngĩcoka ũmenye na ũtuĩrie na ũmenye. Aya, asante sana. Etagwo Mũkaramani ĩborete wateirĩti twa Mathare aigaga nĩngĩrangĩtwo na ndihotete kũruta gũkũ nĩ ũndũ wa visuals iria cikĩrĩ gũkũ ya andũ arĩa ndĩrakĩona tũirĩtu tũrĩa tũkĩrĩ gũkũ twa Mathare tutikwenda iza ndĩra tũgwĩtaga ndandi ndĩ tũgũkĩona ũgĩkĩinũka wĩinũkĩre kũ nĩ ũkũrĩra kuo kuma mũthenya wa ira maũndũ maingĩ mũno nĩ maugĩtwo kĩama-inĩ kĩa ODM. ODM Orange Democratic movement. It was a movement until Baba rested and it stopped being movement went and ODM a movement remained with move. It is moving in different directions now. Kĩama kĩu rĩ kĩama kĩu kĩna maũndũ na tuge nĩ kĩna maũndũ tondũ rĩrĩ nĩgetha ona Sifuna atuĩke atĩ nĩ ũkĩingatwo rĩ mũndũ ũyũ wĩna kĩo rĩ ũyũ kĩgonyi rĩ Oburu araugire atĩ na kaũndũ ndakwĩrire haha hĩndĩ ĩngĩ I think it was ndiũĩ kana nĩ ciumia ithatũ hĩtũku rĩrĩa marĩ kũrĩa Gĩthumo na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wĩ namba igĩrĩ rĩ nĩguo gwĩtigĩra mũno tondũ na nĩnjũĩ nĩoĩ politicians are liars no anyita me kũrĩa rĩ amwĩrire kĩmwĩra ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũranegotiate ithuĩ hatirĩ handũ tũreciria ũhoro wa hau ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩa namba ĩmwe ithuĩ hatirĩ handũ namba igĩrĩ gũtirĩ handũ tũreciria hau ũikarĩire atĩ ithuĩ no tũkorwo twĩna bata nakĩo nĩ Oburu era kĩndĩ kĩũguo rĩrĩa mekũrĩa Gĩthumo nĩguo amwĩrire aikũrũka hĩndĩ ĩrĩa kĩndĩ kĩatararĩ ho rĩ tondũ rangĩrĩ Mombatha rĩ ira araiga kwĩna andũ maraiga ndaigire tũtirenda gĩtĩ kĩa namba ikũmi nĩkĩo tũrenda piũ tondũ gĩtĩ kĩu ti kĩa mũndũ kĩũmbe ti kĩa mũndũ kĩũmbe kĩu nĩkĩo tũrenda mũno gĩtĩ kĩa bũrũri ti kĩa mũndũ kĩũmbe gĩtigĩirwo mũndũ augire. Do you know in politics? Politics mũroranaga ũguo na maitho na mũndũ rĩrĩa aramenya wega he's lying
He is lying. Wanyita. Riu wona ati nigetha ati Sifuna eherio ri. Riu no igwa maundu maria mareyumiria. Kuratweka ehe ona ni kwambite gukario mbere. Uhoro wa kumweheria mundu gwitwo uyu munene wa Orio ri. Akiuga ni turabatara ku consult. Ati athire ku consult State House. Yes. Ithere togo kana tuingire kia tuikare broad based na tuikara broad based we na baigiro gagitunengereria na baigiriri reke tuge kwaria uhoro ama na no ndirakuria. I think it was yesterday. Yes. Ndirakwira on a possibility ya Ruto gukorwa ati akarugama na UDA hena hinya muno. Slim. It's very slim. Yes. No nginya hoke mbathi ingi tondu bururi wa Kenya gutire mundu rwathie na mbathi maita meri. Yo ikaida nemwe ikaigwa thia kaingira iriku iri ingi oka uguo niguo kuika na hena mbathi riu iraharirio ni hindi kuria kwa manufacturer ni hindi irekirwo kiria indo cia ite na ndo. It is being prepared by the way. Yes. For 2027 na ndire kura 2027 to 2026 riu ni ukuona nga maundu na ni ukuigua nga maundu muthuri riu ri tathikiriria ngwira ndu ria urangenia pio aya maraingatirwo ri kana Sifuna ingatwo ri ndui nake agire na group yake ena group yake nene muno matongoretio ni aurengo na ari angi magioka makiruta statement ciao na makiaria na makiaria na makiaria hindi no mararia ri kwina angi nao mena guku itoika ni Kilifi kana na kana Ramu kwina o mena ku aya me guku Nairobi maiga atiriri President yura we hori niwe urathukia ODM aria mena guku Ramu na maiga atiriri President yura hurukite wira ni urathukia ODM. Derire mundu ngenge mwira ati die kana ikonya derite kamara ikonya nuona andu aria marathie kuona mwiri wa Raila makamuona komete hau nditiguo ahurukite riu hau. Yes. Mateguo kuona o Raila asa mone nginya ODM hurukite athikanirio nake kaya tiro na gukorero kungu guku the spirit yayo guku etwikite confused. Yes. Confused. You know kwena riu mirengo iri riu ri Sifuna ni gwitwikire ndakambe kweherio ndigece ikurukire magoti macio ma tribunal na ndu ndiure eventually guguthie ona ndirona muhotere wake wa kuruta wira thini wake makiri kiu kiama-ini ona arrested ona coketio uguo tondu angikorwo aria marauga nio mena kiama ri ni already ni magutete nja so maguthio na ona mbere na maundu mao we usaidirainwo junetire ni atiriri ati kwina mirengo igana riu tutire turamenya wega ni murengo uriku wina ODM tutire turamenya wega ni uriku wina ki na ODM tutire turamenya ni murengo uriku wina ODM tugithianga wikinyeria mweri ungi ri ni tugukorwo twamenya murengo ni uriku wina ki wina ODM ndiraiguire mundu gwitwo uyu wa mbeca Badi na ndirakurio ndiraugire augire atiriri na guku auga ati no amwirire ati secretary general no okoragwo ati na maratathi ma kiama niguo aroriri nake mundu ungi arandika araiga atiriri tiga gutindo kiaria ithuĩ nĩ tũĩ no wĩnamo ranyita rĩu ũngĩmenya no wĩnamo but ona atarĩ ũndũ wa gwĩkĩra mũkonde rĩ ũngĩtua kũngeci rĩ no wambe wĩcirie kĩama kĩa ODM kĩnaũ mũndũ augire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno mwĩrĩ ũragĩrwo rĩ ndũĩ kĩama kĩendagio na maratathi ndikano wanyita ati kendirio tuko ucio ndwe rugio kinengerwo document rĩu mũndũ aigire tiga ũtinda ũgĩtwĩra ithuĩ nĩ twĩ maratathi benau okay make a wild guess talking ya yekoro de guoma no guess kiama kia ODM kenao you can guess na Sifuna gukorwo ati ni acokio ni tribunal hauri it's going to be very difficult kile reka no guikara na ngari ya kiama no ngari tu even for him na kwena riri kwena ndoyo na ona taru ona muonere wa mundu gwitwo ri ari Oburu ri no korwo wi tofauti na muonere wa andu angi no akire uge atiriri baba ari hau
akwire akiugaga are kwathani ono ko ni mathaa matatu rwanyita akerutanĩria agĩkua agĩkua aumire ũguo ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ nake arũĩra bũrũri ũyũ na thakame na mwĩrĩ ndanahota kũrĩa ahurũkĩte rĩu niĩ tondũ nĩ niĩ ndĩho-rĩ reke njagũre mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa rũĩ narĩ ngĩhurũke ngũhurũka rĩu ndĩrarĩa hurũke okũrĩa mũgatigwo mũitanĩrĩre inyuĩ-rĩ hanyu ona ngwĩciria ũguo nĩguo augire tene ndĩreciria ũguo nĩguo augĩte raici ndarĩ na ũndũ ũramũtanga kũratuĩka atĩ tiwe ũraumire na ũhoro ũcio wa kũingata Sifuna aca gwĩ andũ angĩ mararuga maũndũ makamwĩra thiĩ ũkanĩrĩre thiĩ ũkauge araugire atĩrĩrĩ Azimio nĩ nguo rĩu araugire na arauga Azimio gutire Azimio gutari ki ODM aracoka raiga ati gutire ngo mungi papoti ati ni mwacagurana muterite ODM na hindo ni Azimio nĩ nguo aigire nĩ umire kire ODM nĩ umire Azimio aracoka mĩario-inĩ yake raiga atĩrĩrĩ no gutire hingo mungi papoti ati ni mwacagurana na mwacagurana thĩinĩ wa Azimio mutamenyithĩtie ki ODM na nĩigire Azimio nĩ umire ki nĩ umire ODM nĩ umire Azimio. There is a lot of confusion because mirengo ĩno ĩrĩ ĩikarĩte rĩu ĩhithanĩire kwĩ arĩa maraiga atĩrĩrĩ okorwo nĩ twendirie kĩama-rĩ hatirĩ na mbara ithuĩ tũrarũĩra kĩama nginya twĩke atĩa gĩcoke gĩthiĩ na kwĩ arĩa maraiga atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩama nĩ kĩendirio na kĩendirio tũtoĩ-rĩ no nginya twĩrwo wega tumenye no wendirie na amũkĩrire kĩ okorwo he kĩndũ gĩkire atĩa kĩamũkĩrirwo tondũ ũguo nĩguo those are the news around rĩu reke tweterere tuone tondũ kaũndũ gaka nako thĩna wako nĩ atĩ maũndũ maya mothe matũmaga tũkariganĩrwo nĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo anakoragwo thirikari nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo seasons ona tũrĩgĩte atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ andũ tũrarĩ tũraiga atĩrĩrĩ ona mũndũ wĩtagwo Rigathĩ rĩu nĩ akire kwanza nyamaze nĩgetha andũ mahote gũcokereria rĩrĩ mwĩcirĩrie ũrĩa wa kawaida wa kũririkana thĩna wao nĩ kĩ tondũ tũikararĩ tarĩu mũthĩ nĩ watinda akĩarĩrĩrio nĩ thirikari ng'ima mena yothe tukariganĩrwo thĩna witũ nĩkĩ tukamenya atĩ thaa ici twĩna kĩangazi kũndũ kũingĩ gũtirĩ maĩ we ciana mbaĩ thaa itacokete thukuru ona tũkĩhenagio cia grade 10 aya thirikari nĩ ĩrateire mirioni akaigana rĩa na mirioni magana kenda ma 12 nĩ ĩrateire third term last year na gĩthomo third term ati kwĩ andũ mathiaga ati marekerire ciana 87 angana igana ngarĩa 30 icio maroya marekĩra mondo no ndwĩragwo nĩ ng'ania na ndũkaigua atĩ kakwenda cira nĩ mandito rĩu tũmaũndũ tũrahana tũnews tũrĩa twĩkagĩrwo ngathĩti-inĩ harĩa kona-inĩ ũngĩmenyera gakĩrĩ ta obituary tondũ rĩu rĩ nĩ Rigathĩ ODM thirikari nyamũ ĩno ĩretwo Nganyota ũkatĩrĩrĩ ũkarĩgathĩ ODM Rigathĩ ODM Nyota ũguo tũrathiĩ ciana itirĩ iracoka thukuru kwĩna kũndũ andũ magũthĩtwo nĩ ng'aragu bũrũri ũyũ piũ proper twĩna ciana ciĩ nja wa bũrũri kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa mĩbango ĩno ya gũtwarwo na nja wa bũrũri mathiaga Russia ũndũ ũcio na thirikari ndĩrahota kũ-address wega na thirikari ndĩratwĩra atĩ o kiumia ciana 300 nĩ ithiaga nĩaguo gũka clean ĩtwĩre ciana ici ithiaga kũ let it come clean twambia na okorwo nĩ mathiaga tondũ thirikari kuga nĩ mathiaga ti kuga nĩ mathiaga nĩaguo ĩkam clean tondũ rĩu there are people who are accusing a finger harĩ thirikari ĩkaiga ciana ici rĩmwe no okorwo nĩkuo mareka atĩa nĩkuo maratwarwo na mũrona mũthũngũ nake ndimenyaga aragia rĩu rita rĩmwe nake nĩ etigĩrire engeririe heho ũrĩa spokesman nĩtaingĩririe heho ndireka kũmaiguanĩtie akanamũgwĩte hingo ya kairĩtu gaka hagĩte mũtĩ yararĩtie mũthenya ũngĩ angaiyo no rĩu nĩ athimaga mĩario mũno mũthũngũ gĩtĩ kĩu nakĩo nĩkĩo kũmunyũrwo nĩ rũcinĩ kĩu kĩahetwo mũndũ wetagwo ũrĩa ũratwara andũ na nja mũtua rĩa mũico kwerirwo atĩ atigaga gĩtĩ gĩũtheri agathiĩ gũthondeka thenema ũyũ ũkongo warĩ mũthigari
uko wari muthigari akirwo nake ri thira wake ukoragwo ari umwe wira wake ni guthoma ati ona ndari hinguria maitho guo kurora kamera ambiririe guthoma titamenyaga kiria athoma ngengwire no Kenya. Oh, Kenya is a good country. Oh, he's a theater of absurd. You know, it's funny. It's funny. Yes. Na ODM egukururia, let me tell you. Murengo ucio wa Juneti. Ugukururia Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ukugeria uria wothe ungihota umuhakire ndoro hau ugwa niguo no cio na ndugeciria atiriri murengo ucio ati ciugo icio ni ciugo cia Juneti asa kana uria ugwatire ciugo icio tikuruga marugamiria ririkana akiaria asa ni script umete kuraihu muno iyo ti wanga asa ndukahenio ni mundu asa tondu gutingituika ati kai ODM iragithukio ni andu aigana irathukio ni president uria waritaire na gathukio ni president uria wiho no na ni maguo gucagura no umwe no urathukia matwire mundu munegera tuhote kubremu mundu umwe matwire tondu no ndirakwiro ni uruona murwaru utwaritwo thibitari kana murwaru wetwarite thibitari akaga kuma ni rwaigua kaigua ati mundu ucio na ni oretwarire ni orerehire ndagitari mamuthima maramwira akome ni ODM iyo niyo itwarite thibitari irathi ya gwikwo no mo check up irathi ya no mo check up riu reke ngwire irorio kandi yandikithitie na SHA ego pale gitari maramiuria enda kwanza kuire ofisi iko pale kwa kona ujiandikisha kwa SHA hapo yandikithie mwaka mugima utalipa mwaka mzima na yeye itaweza kukulipia pesa kidogo ukulira iyo ni ODM riu. Let me tell you, yes, even if tuge ODM ni kunyitana na no way I'm not a political pundit no aikoro ODM ni kunyitana na UDA ndiguthie yothe ario ni mundu ati riu ati ciama cianyitana ati ciathie riu ni mathondeka kiama kimwe ngi ODM kana UDM uthire kindu ta kiu ona in fact wahota kuigua ODM ire yanyitana na UDA ni kuota ucoke uigwe ni gwathondeka kwina kiama kikiretwo ni ODM kana kikiretwo ni ODM dweterere igikiretwo leader ground yes anu ina ithi moro igwe kiama kiandikithio gwetekiretwo ati leader ground wakiretwo leader ground sadi ndaigua ngagiku ngitengera riu ndugeterere kama mwaki no wakio ni ida riu horo wa siasa naguo kwina crisis riu teo ndirakwira kwi mundu tu wina access nginya ya honge ciothe cia thirikari igenda ucio murona hau ucio mugiwa ataka igenda watoka kuigwa ati between February na mweri wa gatandatu hena bilioni 800 ciorire yes ona kwe mundu ona ru kwe mundu tu mundu personally ebika tu riu crisis riu iyo ikirietetwo riu hau wanyita crisis iyo ikirietetwo riu hau he mundu ratekera advantage yayo thaisi wi mwena wa ODM wa ODM ucio muraigua ati hau ndo ni mundu murona hau inyui ndweri mundu ucio thaisi tene gutire mundu ngiramuoire thimu ucio riu wikarire gite kiu no agirakoiga thimu akora ni senator riu wakimuria ki ndari mundu ngiramuoire thimu ona uciaci no age kumuoera thimu na mwire athie kuria guthi thaisi ahorere nginya ucio no ahorere nginya mundu we Wanjiru uciaci wa Wanjiru amwire akirie baba ucio no ahorere thimu nginya Tanzania riu ucio arie na Masuru na mukiro noerwo thimu ni oro ndakoe yes ucio ni mundu riu wiganite kuhurira thuge
Namwe nilikuwa nakusalamia. Oguo tu narenge thimu. Narenge thimu. Anyway, trappings of power. Yes. Trappings of power are not a joke. Yeah. When you get so close to power. Yes. The real power. Yeah. Riu marathakira riu hau. Rigi imwe. Riu meko riu hau. Na no kore akienda guthii kuona namba igire na ndatinda kiari handu na namba igire ngaga ndenda guthii kwaria na munene. We atiriri. We no mwarie na mundu rera hau ikarire niho turorete we. Au niho turenda hau. Na ti hanyu. Ndukiaria rake. Uraria bwira reki. Ni kumuona wa muruku dauni. Wa muruku dauni ukonaga wenda ndubataire uko ikarire hau. Ati kwa andu maraiga ati naigire ati matiho marenda. Ai hau niho. Maitho mothe na murorie ha. Murorie hau. Riu ndikioi ora gucoka guikare tondu politics ura ciararo muthi ti guikara rucio ona re maretikitie ni maigata Sifuna matindetikie ura muthi guthire ona ko ndi njui they had weighed all that ni maramenyaga hiyo na no guguthi uguo na ni marari na undu wa gukaunta uhoro ucio ona no ko mareka guguo nigetha mamwikire guoya nigetha maroreka ni egwitigira ni akuhorera ahorere no riu ucio mwanake nake ndarahorera arekerirwo aronirio ati no amere mathagu aromboka amera ati te baba ndarerire iguoya haya nio meku meka atiri ndagitari akimetikiria maime wandire matwarira matunda nimeguka matukore. Asante sana. Muthenya Jumatatu nginya Gatano homoka Mansaimo Nakata mundu rajirire atirire problem area thini wa Central, especially maundu makonainie riu na social na make family na morals arajira thina ti thina wa riu na ti thina ungituika ati ni ukugarurwo na uthire ndakika no tondu ni thina wina meri tina umite kuraihu arajira atiri na ndirona tara na kaundu arauga arajira andu aria mathire bara ya 1945 no aririkana ndikana 45 kaniri athuri acio riria mathire ara matwaragwo Bama na matwaragwo India na kuria kungi kwi mathire nginya Japan no amenya ni kuria mwe macokire na macoka ri macokire magikora riu na kuona guku to guikaru wega tondu nake muthungu na githida ndagiciirite ciana iria maciarire nacio ri nicio ciacokire gutonya mutitu marwe na muthungu koguo maima bara macoka riu nike magia ciana nacio matinahota nginya na gwika ati nacio ekobodi wega ciana nacio ciingira ki mutitu ciambiriria kurwa na ki na muthungu ciambia kurwa na muthungu ri ciana ici gicoka ikiumira ciena hotani miaka ya 60s manyita ni andu marari mutitu ni andu marari githaka ni andu monete ikuo ni andu monete thakame ni andu monete kuoja koguo ni andu psychologically they were very unstable na ni macoka micii-ini ni macoka micii-ini amwao ni macokire micii-ini aria matakuire magigicoka micii-ini na githu tiakeano wiathi kwa yano wiathi naguo riu hindi ti andu makiambiriria riu gukiamburuka kumagara na guthianga na guseto ndio kuona andu acio mokire na ubara wanyita mokire naki na ubara ciana iria maciarire ri ciari ciana cia bara you are getting it ciari ciana cia ki bara cia wo kuringaringo wega ciana icio nacio ri citionire wendo citionire ki wendo riu haha riu neho nie nawe turekorerera you are getting it hau neho ithio turekorerera riu na kaveravere kidogo ciana icio oikoraga ati we nawe hindi ya warerirwo ri ukirerwo ri wakorire a very tough father utaragirio uteragwo kiugo giake kiari final it was the end of it you are getting it was the end of it na banene irakuremenete maithe
na no woiguo no ngithikagiriria andu makiaria andu aria maciaritwo kuma 70s kwambata no igua ngano ciao makiwa muthe ari muru muthe ciathire cia ikurukira muthe oreire Nairobi yundu cia muthe bocio muthe ndacokagirio you are getting it yes riu na ni amurera riu uguo amurera muthuri ucio aga kindu gitagwo attachment na inyue aga kumwe kindu gitagwo moral support ya mucie tondu mundu anjirite tiriri hindi ngi na ndiraũnyithania na horo ucio ati baba wa inukire baba angeinukire ri baba angeinukire kindu kia mbere gwakoragwo no nginya gukorwo cai no nginya gukorwo cai na kinyaga kindu mathaini ma thinacara thae mwerorete oguo lazima chai ingekua tiari wanyita na tutirari oro wa miaka ya tene tari ya 80s athuri acio marakoragwo na wathani wa koigioterwo gwakoragwo ati thaa icio no nginya gukorwo gwike gwe cai wigetwo hau ati oka ni kwambiriria kunyua ki cai ona mbere atarite ona atethambite ona atageithitie mundu kindu kia mbere ni cai nigetha hinguke waya hote gwathana you are getting it so at one day ri kindu class 5 ri marugarira marugire cai ri it happened ati cai ucio ri ugiiteka na ndemburi yaingirire nyumba yaingira nyumba we birika-ini ri ikigutha gikatia ugiiteka na kagiko ni hindi akinya na mamu wao ni hindi akama wanyita ikaria gaki kahwa-ini ni hindi agakama na riu ri omakire dynasty tondu ni waigua ona ni mendagia iria by then koguo gwe iria riagiragwo kwao kahi kagirite iria ri baba atonya ri agikora ni ka muico niko gwikagirirwo ki iria no to mamu wao ni anotire mburi ni aita cai ri koguo arenda eharirie nigetha eke atia athondeke cai ungi baba waingira oria cai ri oririe cai ro ndugutire cai no aitwo ni mburi ri nona gacuba gatirito mbuka agekirirwo kahi gaka agatunyire agikunura akirirugia nguku kaika agitoka ikanengera cuba kaika ugagithi gakiriraga aje wote hapana machezo no andu acio marari oru andu acio kama gugama oria cai weha yes gutiari horo watu wa explanation asa wakamwira mamu augete atiriri burianga ikire ingira nyumba yaita ki cai uguo ri nenganigiririo guo kahi gakanyita wanyita yes ari oire na titherukie na tiki na no ihiu yes ngwicia no tondu iria ndu ri agikamuriko riri ihiu monire huro nyita kada riu we nawe ri niko kiratuma ati thina uyu ndungithira ri riu we nawe ri uria Ngai arathimite no kambiria kuona maundu wega ri urakira ukaiga ndungirera ciana ciaku atia uria warerirwo riu urarera ki turarera matumbe riu meho maribataraga tukuage ciana cieho by the way uramuima kindu na miaka 10 akarira na ni mwana waku wa kahi wina miaka 5 katatiga ni ta njigua guciaritwo wa muico kwanyu ri wina miaka 5 gwanyu gicagiri ni ndo baba wanyu ri wagirwo korwo umenyete kindu kia mbere kumuhihiria bebe 5 years yes omenye kumuheheria bebe mundu ciari muthamaki na kumuheheria marigo na wina miaka 5 tathira ciana cia kuya cina miaka 5 njire nike cinge gwikira tiga guthaka na PlayStation hatiri undu ungi mangigera ona guthambia kindu guthambio marathambio na we wina miaka 5 nwaigagira baba wanyu maenja no menye ti thimu wahurirwo asa ndu kamenya ati ithaa riria ni riakinya riake ria kumira mugunda na ti thimu wahurirwo ti thimu wahurirwo no ratahia urathi gutahia muberethi na gakabu ka rita 5 ugoko gekira kira kiri gia cuma wanyita ukamuigira hau nigetha eke atia aumira aguma mugunda oke ethambe na ndu amhotaga kurora riua we umenya ni thaa cigana ukamenya ni thaa cigana andu acio ndio na tamakona muoyo no, they played God. Yes. They played God. Yes. Can you imagine mwana miaka 5? Niwe tondu ni first born. Arore riua.
Ranyita tondu rĩngĩ nĩ mũhingĩte thukuru mamu wanyu nĩ atigire amwĩra atĩrĩ na ũmekishua nĩ wataha maĩ wamaiga hau nja marĩa thoguo gũka gwĩka atĩa gwĩthamba namo rĩu no gĩthaka kana gĩka maũndũ marĩa ma no ũraririkana na nĩ ithaa rĩrĩa umagĩra ũkarora riũa tondu okahutio guo-rĩ aigue me mahehu nĩ egũkwĩra nĩ hĩndĩ wa maiga hau nja wone akũnja ngundi mũrũwe ikona ruta nginyĩra akĩruta mecege gũkũ mabuta-inĩ ona no gũteng'eria na icembe na nĩ kũhutia maĩ aigua macio matingĩingĩra mbabu tondu rĩngĩ nĩ Friday na ndwĩ mathuri acio matiethambaga everyday gwĩthamba mwĩrĩ wethambaga rĩngĩ nĩ Friday kana Saturday ũguo nĩ matĩragĩria gũkũ ũngĩ nĩ agokaga kũnja mũbuto agetia maĩ na kĩrai agethamba ũthiũ agethamba moko agakũnja mũbuto agetia ihiga rĩho rĩa kumuthaga magũrũ mũthoni ona ndarĩ ũĩ ihiga itoĩ kũrĩa rĩathire rĩrĩa rĩrĩirũ rĩrĩtũraga rĩrĩkaũkariona ihiga na rĩendagio nginya supermarket nyamũ rĩu lati tondu soft ate ungihura ate urehura ate urekorwo riu kwehutia na leo rita rimwe ngothi ni uguo ngothi rĩrĩa thiĩ na ngothi rĩagũragwo supermarket rĩu ihiga rĩa gwĩthamba magũrũ na nĩwaigua rĩetio na nĩ rĩoragĩrĩrio nginya kũrĩa rĩrĩ rĩrotuĩka misplaced ihiga rĩu rĩa gwĩthamba magũrũ agetia rĩu agacoka agethamba o we mwene arĩkia gwĩthamba akanyita nginyĩra ciake nona mayo macio gwĩthambaga namo agacithambĩria haha kando acithambĩria hau kando akaiga hau ĩndĩ akinyĩte kĩraĩ na magũrũ gũkũ mĩena-inĩ ya kĩraĩ na no we wetĩkĩrĩtio gũkinya kĩraĩ kĩu mĩena-inĩ nĩkĩo ũrauga we rĩrĩ agithĩ ndagĩthambia nginyĩra cierĩ rĩu agaikara hau mũrĩage story kana mena mamu wanyu nake nĩ kĩrĩa aroa hau nĩ waru aroa cia hwaĩ-inĩ etereire ome magũrũ harũkie nginyĩra aingĩre rĩu nyũmba na nguo iria anyue cai those parents prayed God. That's the reason why haha tũrĩ nĩ mathĩna ma kuma 1940s maya twĩ namo ti kĩndũ ũngĩandu na mũthenya ũmwe na nĩkĩo ũrona rĩu thaa ici kĩrĩa kĩho rĩu nĩ matumbĩ nĩmo meho ciana iria rĩu tũrarera ithuĩ rĩu tondũ ũroka ũkauga atĩ ndũngĩrera mwana waku ndũngĩangĩgwĩtia kĩndũ tondũ nake baba nĩ agũtwarire extreme extreme nginya karamu tukuru na nĩ karamu na nĩ gũthira nginya nĩ arakwĩra ũmwe nĩ agathira rangi gathirĩte nginya rangi agakwĩra ndirĩ na mbia kana agagũtũma nduka-inĩ wanyita agagũtũma nduka-inĩ ũgathiĩ ũgacokithio nĩ mwene nduka akwĩra tũthiĩ mwathie nake na tondũ ũrĩa tigĩrĩtwo rĩ akaneana mwene nduka akaneana nĩ thirĩ wa mbeca cigana ndĩnacio gũkũ ndĩratũma mwana ũkamũcokithia tũrĩ karamu akaneana mbia nĩ ngakũrengera rũciũ bitterness na aciari acio mararĩ bani tondũ athuri acio mararĩ bani mũthuri ũcio nĩ ũngĩamwĩrire ndũrĩ karamu wamwĩra ndũrĩ karamu na karamu ndirarikana benjo yaumaga it was less ngwĩciria yaumaga kĩndũ ta 10 wa thendi yaumaga thendi nĩguo yaimaga ndakinyĩtie ciringi ona ndakinyĩtie thumuni benjo ĩyo ĩrĩa ĩna raba ndakinyĩtie thumuni gakoge karaundi gũkahwaitika tone tũtutuni kũu ũkamwĩra ndũrĩ akwĩra hatirĩ na thĩna ũkona agacoka igoti-inĩ akaruta ciringi akwĩra atĩ tathiĩ harĩa hang'ani ũmwĩra kũnengere akĩmani ũmwĩra kũnengere rosta inya na nĩ igũcoka ciĩna change rosta icio inya ciringi ĩyo nĩ igũcoka ũhoro waku na gĩthomo ndarĩ kũu onake maũndũ marĩa onirio nĩ ithe rĩ cia karamu cia penso ndarĩ na penso yagũrwo yoka ĩgatinanio maita merĩ kana maita matatũ kũringana na ũrĩa mũrĩ na arĩa ũrĩa ũrabatara benjo yagĩtinagio nginya maita mana na mũkarũĩra mwena wa arafa mwenyu akagatindia geka arafa ko kenyewe nĩgetha akamenya gwakorwo nĩwe ũrakuĩte raba ĩyo ira tiwe ũgakua rũciũ oko tiwe ũrakuĩte raba ĩyo oko nĩwe ũramĩkuĩte ira ũmũthĩ thiĩ na ũcio ũngĩ ũmũthĩ ĩrathiĩ na ũcio ũngĩ raba ĩyo benjo yacoka yarengwo yatinanio andũ tũnyamũ tũtiritiri tũrung'o ũguo tũigana ũũ nĩ kwathiĩ ũgatinda ũthing'ĩrĩirie ũguo kwandĩka nako ũkandĩka nako
na hĩndĩ ĩyo baba anyu rĩ hĩndĩ ĩyo araigua rĩ muthenya ũcio mũkwaiguo mũgũrĩrwo mũndũ benjo nĩ aragũtũma thigara cia nyota ya score kana nyota iyo ciarĩ igũrũ score ya nyota arĩa banyuaga sport makombe mbere ta mũno ciarĩ tonga na embassy yarĩ ya Nairobi nĩakinyaga gĩcagi ciarĩ goro. You know, so ungirora uguo ri no urore thina ucio historically ri no kuona we are headed nowhere. Yes Olu ciana iria tureka ati ni ciana iria hikaga ne anake mekuhika comfortable ona mekuona banene makinde ready to get married. Yes to marerirwo ni aciari mareganie ndingerera mwana wako uria ndarerirwo mwana wako ndangĩrĩa thina we onire the negative side ya baba wanyu onire the negative side no ndonaga rĩngĩ harĩa ũkinyĩte thaa ici nĩ ũndũ wa kũrerwo kũrĩa warerirwo naku ati kuo we grace ya Ngai. No, discipline wise. Discipline wise mũndũ ũka kũhutia maĩ ũguo. Akwenda hĩndĩ wa meka na anyua atinda itu. Ũguo gwatinda kwarĩte. Ekwenda wathamia maĩ na kĩrĩa. Wathama maĩ na kĩrĩa arĩa mũrũri wa riũa woka. Ate wero baitha cigana no korwo wikĩte ona ũgakorwo wikĩte kĩrĩa kĩarĩ ho tũngiuga rĩ kĩrĩa kĩarĩ ho tũngiuga atĩ aciari acio mekire kĩarĩ kĩega rĩ nĩ kũimana. Yes, being denied even the basics being denied tari ũkoria wa kaba yes akwĩre baba wao kwanja baba harĩ mũru piũ wa kaba arikona mũndũ ũcio by the way nĩ akira arĩ mũkona agamba kĩũndũ karigwo nĩkĩ no ũrona baba ũrekĩra 5 ya maĩ mahehu akamĩingĩrĩria mambarica igũrũ amũitĩrie tondũ mũregire gũkĩra as an evil man ndangĩtana na nĩo arĩa wakaba akomaga aita mahehu arĩa akaba na matini makomete no nanga mũndũ ũcio wendo onaga agũthũkũma kwĩrutanĩria kũrĩa arutanagĩria arerutanĩria no uga nĩ akiraga akagambe wika ici turarera atari turoma urarera mwana gũtirĩ nginya mwana wa mĩaka 15 ndangĩhota kwĩrugĩra kĩndũ rĩu rĩ nĩ tondũ woguo ti kĩndũ kĩngĩ tondũ yonire so the negative side ya maũndũ macio wageria kũdisify hau gatagatĩ-inĩ ũrore ka hena positivity rĩ ũkamĩaga na nĩkona andũ aingĩ by the athuri aingĩ ona atwe nao ona ũngĩmoria nĩ ũkũigua nĩ makwĩra makwa ni ithuĩ ũrĩa twarerirwo rĩ no kaigua iga atĩ na baba nĩ arĩ na mbia ti atĩ ndarĩ ti atĩ ndonaga mbeca no mumĩre ũrĩa amaumire waririkanaga nginya the basics na ruciaro rwa ciari acio ingĩ nĩ mahurũkĩte very true aingĩ ao nĩ mahurũkĩte very true rĩu nĩ ithuĩ tũtigĩtwo na matumbĩ ma tũrarera ndĩrahoya mũthoni ahike tene ningĩ ndagakorerwo ningĩ nĩ gĩthĩna kĩngĩ ndwahota kũigua nĩ wohikĩtie jendeni waku atarĩ ahike tene we no ũkũigĩire mũrũgu to matirenda wĩra matirenda kũnoga nĩ wakira gokonaga jendeni waku ogana ngari ukamũria haiya my son koragũrire ngari akwĩra nĩ ndĩragũrire haiya that is good nĩ ndĩragũrire ũcio wakũigua igĩtwo nĩ mũthoni membũrĩrĩ tonda renda wĩra watiraũruta ona ũngĩrora nginya thaa ici ũrore nginya rĩrĩa waiguaga ihiko cia andũ anini atĩ kana kwĩna mothoni marathiĩ ma andũ aya rika rĩrĩ inini gũtirĩ ona waigua thoni ũraigua thoni wa andũ aya marika maitũ na kũu no ti andũ aya atĩ anini marathiĩ atĩ marahikania ũraigua atĩ niĩ ngorwo na nĩ kwĩyendera oro ũguo nyendaga gũikara ũguo ndarenda responsibility ti kwenda ucio na Ngai arĩ igũrũ nĩ arona nĩ kũrerwo nĩ kaburo enyewe kaburo enyewe andũ makinyaga ngima gakinya na gambuti akameranga ucio no muoyo-inĩ wa tene ibuku-inĩ rĩu no akorwo hau na mamu wanyu
mwatu akorera mamwe kana mutigana inake mutikare na kurario nja andu aingi guku ni mararitio nja ria thuri acio nginya mamwa ukibira nginya mamwa bogathie kuhura gwa coco wanyu na ni kilomita 9 utuko na ndeto icio ndungicigua kumagia hau sigwa na andu ungiciaria mundu ucio ni kaburu ni ngati ria nene muno mundu rakira ugu akamera stakage muchezo no ngegwira muthuri wa mucio ciari aria githweri umenye ni ugu hati akoragwo ndungi akomariria atari koigwa andu ingi magiwa mimi baba vadi Tenera gene ya